Atĩ maya Ngai njiarano kĩrĩma-inĩ, atĩ maya Ngai njiarano kĩrĩma-inĩ. Na tweranire nawe twaingĩra oro ũguo tũkamba gũteng'era thĩinĩ wa Facebook na twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera page ya mũthamaki Togno Togno TT mũcera witũ o ũndũ ũmwe na Wega TV KE o na ũndũ ũmwe thĩinĩ wa YouTube thĩinĩ wa channel ĩtagwo Wega TV. Twĩ ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ tũkĩaria na tũiga ũmũthĩ nĩ ma ya Ngai njiarano kĩrĩma-inĩ. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na njano igĩrĩ, ĩmwe ĩtagwo ma ya Ngai, ĩyo ĩngĩ nayo ĩtagwo njiarano kĩrĩma-inĩ. Ma ya Ngai yandĩkĩtwo nĩ Mũngarĩ wa mbarĩ ya Mũgetha, nayo njiarano kĩrĩma-inĩ ĩkandĩkwo nĩ Mũngarĩ wa mbarĩ ya thũmi. Rĩu koguo nĩ angarĩ erĩ na mũcero ũmwe kĩng'ore. Anĩ thayũ. Tondũ wa ũhoro ũcio njĩtagwo Ngetĩka Mũthamaki Togno Togno kana TT. Na niĩ ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Kagũ. Na marika merĩ mokũri wa thĩ ndĩ maina marĩa makũrũ. Na ndĩ gĩthũmba gĩthaku kĩa maitũ witũ Gathiori kũngũ maitũ na hunyũ wake. Na gĩkũyũ-inĩ tene tene ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro. Ithũmba ciarĩ itonga, mĩtang'ing'a, itang'a, iting'ũ, itayaya, thũng'ũng'ũ, mĩthendũ ona kana mĩthende ya itũra tondũ no athendũke kĩndũ nayo ngĩa ĩgunĩke. Nyonete mbũthũ ngona njegere hamwe na rũkũre na ndĩ mũigua na mbũi ya mbarĩ ya gĩcerũ mũthuri na ndungata ya kĩama harĩa hothe kĩama kĩarũma na ndĩ mũtũme ngeithi nĩ athuri aingĩ no nĩ maiganĩre tu othe njuge nĩ athuri a Maina na Mwangi no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ nĩ tũkwamba gũtereta cia mũthuri mũrata witũ Mũngarĩ wĩho gwĩtwo Kĩnyanjui wa Rũraya. Gĩtũmi nĩarĩkĩtie gũtigwo nĩ ithe ũrĩa ũkahurũkio mũthenya wa kana kũrĩa mwena wa Rũitũgitũ. Nĩ njũĩ no tũrĩgweta ndeto icio na hamwe na arĩa angĩ othe matigĩtwo nĩ andũ ao, maratigirwo kana matigĩtwo kana hihi megũthikanaga ũmũthĩ kana makaroka kumaganania rũciũ. Amũkĩrai ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kuma thĩinĩ wa Voi kana thĩinĩ wa thingira wa mũthamaki hamwe na ceceni ya Wega TV. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tamba tũnyite ageni arĩa twĩnao ũgeni thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ mbere ya mang'ũrio maya ma kuoya thauti na ciĩruru. Na ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ma ya Ngai nĩ njiarano kĩrĩma-inĩ, atĩ ma ya Ngai nĩ njiarano kĩrĩma-inĩ. Wanyua wĩ thayũ. Thayũ, mũcera. Ũmũthĩ kana wakuhĩrĩria mũno. Ũmũthĩ twakuhĩrĩria Na no mũno. thayũ mũno. Thayũ, thayũ, mũcera, thayũ, mũcera, thayũ, Nĩ thayũ ĩĩ. mũno. One. Na ũrĩa ũtoĩ thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ndĩna andũ athomu mũno, andũ mathomete makarĩkia, tondũ ũmwe arĩ manager wa bengi mĩaka mĩingĩ, na ndũngĩkorwo wĩ manager wa bengi mĩaka mĩingĩ ũtoĩ mathabu, ũtoĩ gũtaranĩria ĩmwe na ĩmwe nĩ kuga atĩa, ũtoĩ ũtabarĩri wa ndari. Koguo ndũngĩroka tũra kũu gĩcagi mbembe-inĩ ũkĩonengerwo thuti na tai atĩ ũtuĩke manager wa bengi. No nginya ũkorwo nyũrĩte mabuku na ũkamarĩa wega biũ, na nĩkĩo nginya andĩkĩte njano na gĩthũngũ, excuse me, your dream is calling you, atĩ tamba ũtige hanini kĩroto gĩaku rĩ nĩ kĩrakũmathia. Etagwo Mbugu wa Mũmbi. Ũcio ũngĩ nake athomete akarĩkia, tondũ atindagĩra wĩra wa mathabu, nĩ accountant, ũtabarĩri wa ndari na ũramati wa mbũri. Etagwo Mũrũgu wa Kĩmari. Nake nĩ andĩkĩte njano nyingĩ ta mũndũ mũgo mũhonokia wa rũrĩrĩ, njiarano kĩrĩma-inĩ, na ingĩ andĩkaga atarĩkagia tondũ athiaga kũrĩkia mbũkũ ikongerereka, akarigwo kũrĩruta rũgano na mĩthia thia akamba gũtiga. Nĩo twĩ nao. Ta reke mambe mageithanio tondũ no ngũhe ndeto ciao ndĩcigemie, tondũ ici nĩ itungatie na gũthũkia mũno nĩ ithe Kahuno. Aya nĩo matĩragia ndaci nĩ ũndũ wa ndũma. Geithia wanyona nĩ thayũ. Thayũ, thayũ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ wega nĩ ũguo watũtongoria na ndũma. Tondũ tugaga kaba wĩra ũikare. Ĩĩ. Twambe tũrĩe ndũma. Kaba ũnyime nyama. Nĩguo. No ũnjigĩre tũtũma handũ harĩkũ? Handũ hau. Handũ hau. Na no wega gũkĩrĩha rĩmwe thirĩ. Wa hĩndĩ ĩmwe kwarĩ kĩndũ gĩetagwo nyamũ cia gĩthaka igĩthiĩ igacira nyama nyamũ iria cirĩ hĩa. Hĩndĩ ĩmwe nake wa mabaku akiuga atĩrĩrĩ, andũ aya marathiĩ gũcira na marĩ hĩa rĩ, no nyende kũmenya nĩ atĩa maroiga. Wa kabũkũ nĩ wa wara, na twĩragwo ũhoro wa wara wa mũtũrĩre nĩ mũthuri haha Mũngarĩ. Atĩ wara nĩguo ũtũragia mũndũ. Wa mabũkũ rĩ, akĩmenya niĩ nĩgetha ahote kũingĩra kĩboci-inĩ kĩa andũ aya rĩ, nĩ ngũthondeka hĩa ciakwa. Athire agĩthondeka hĩa cia ndoro. Agĩgĩciĩkĩra o ũrĩa o harĩa hĩa ikoragwo Nĩguo. hakuhĩ na matũ. Agĩgĩtonya cira-inĩ. Rĩu nĩ nyamũ cirakĩona o nyamũ ĩhana o tacio, ciĩna hĩa. Cira ũgĩgĩcirwo, magĩkĩaria hitho ciao ciĩna runye na maũndũ mamwe ũtabatiĩ gũkoragwo ũgĩthiĩ ũkĩaragia mbere ya nyamũ iria ingĩ tondũ no ũrĩo. Rĩu hĩndĩ ĩyo mararĩa rĩ, maratereta marĩ cira-inĩ rĩ, hĩa iria cia ndoro rĩ, nĩ ciambirwo na ndoro ĩna maĩ, reke ciambie kũma. Ciambia kũma rĩ, wamba kũnyitĩrĩra hĩa ciaku itigaitĩke. Agĩkira ũguo akĩmenya atĩrĩrĩ, tondũ cia Wamarirũ ikirie kũrirũka rĩ, nĩ haugire atĩrĩrĩ, cira cirai na ihenya ĩ, cia Wamarirũ itaneka atĩa? Itanarirũka. Itanarirũka. Ũkanyitĩrĩre hĩa. Kumanagia na hau Wakabũkũ wĩthare, tondũ nĩ gũgwĩka atĩa? Nĩ gũkũhiũha. Nĩ gũkũhiũha. Kiugo kĩu ndenda gũkĩhutia tondũ wa rĩrĩ, nĩ tũrĩtie ũhoro wa Wamarirũ thikũ nyingĩ mũno, na tondũ twĩna njano haha na nĩ njũĩ nĩ ũtũrie bata wa njano nĩ kĩ. Njano ĩhithaga mbũgũ. Nĩkuo ũkoraga maũndũ ta macio mandĩkĩtwo nĩ mũngarĩ wĩ haha kana mũngarĩ ta niĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkauga cio Wamarirũ nĩ ikũrirũka rĩ, ũkamenya atĩrĩrĩ, kwĩna ũgwati ũrĩ njĩra na nĩ ũgũkorererwo. Tugaga kĩndong'o kĩarire mai nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa kwaga mayũ ma gũkĩra. Rĩu wa mabũkũ nĩ nĩ mũgĩ. Haya, rĩu ngiuge njĩtagwo Mũrũgu wa Kĩmari, mũngarĩ wa mbarĩ ya Thũũmĩ. Niĩ ndĩ mũthuri wa rika rĩa Maina, ngaciarwo nĩ Mwangi, mũihwa na mbu ya mbarĩ ya Mbu, akuma kũrĩa gĩtwa Gaturi Mũrang'a. Niĩ njiarĩirwo itũra rĩa Gĩthare Thũita, Kamacaria Roko Hotini, o kũrĩa Metumi. Mũtabarĩri ndari na mũramati wa mbũri, na ndĩkĩrĩ mũcani na mũthetheri wa therenjo, na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Nĩ thayũ mũno. Nĩ tũgĩthiĩ kwĩ mũngarĩ ũyũ ũngĩ ũgwĩtwo Mbũgua wa Mũmbi. Na rĩrĩa ngũigua Mũmbi nĩ ngenaga mũno tondũ kairĩtu gakwa karĩa kanini getagwo Mũmbi. Koguo nĩ nĩ ngenaga thayũ. ingĩigua Mũmbi. Nĩ thayũ, nĩ nĩ ngenaga thayũ. mũno. Nĩ ũciarĩte maitũ. Ĩ, nĩguo. Nĩ ngatho, nĩ ngatho na nĩ ngatho, mũngarĩ ũyũ wa mbarĩ ya Thũũmĩ. Niĩ na niĩ eroreri na athikĩrĩria a Wega TV, njĩtagwo Mbũgua wa Mũmbi, na toguo mũcere kũgwetete, ndĩ mũngarĩ wa mbarĩ ya Mũgetha, rika rĩa Maina, na gwitũ gũciarwo na kũrerwo nĩ Metumi, nĩkuo Mũrang'a, itũra rĩtagwo rĩa Gatanga. Niĩ neke njuge ndĩ mũrutwo wa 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 ũmenyo wa ũtũũro. I'm a student of life. Ndĩ mũrutwo. O ta mũthenya ũngĩ mũthuri ti Mũrũgu aranjĩraga, thĩna nginya ũgakua, ndũgatiga gũthoma kana kũmenya maũndũ merũ. Ĩĩ, ndũgatiga. Njoke njuge ona niĩ nĩ ngĩandĩkĩte mabuku maigana ũna, nĩ njanĩte toguo mũcere kugaga, ndanjirie na gũcana mabuku ma gĩthũngũ, tondũ rĩu anga nĩruo rũthomi anga ndakĩũĩ mũno, ta macio magwĩtwo Excuse Me, Your Dream Is Calling You, Becoming an A Student in Life, Vitamins for Success, na ngũcira macio nĩmo ndĩ namo for now. Nĩ ngĩcanĩte mangĩ ma bũrũri wa kũrĩa Malawi, mathomagwo form 1, form 2, form 3, form 4, ma life skills kana ma wara wa ũtũũro. Ngagĩkena mũno gũkorwo haha mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndienda ũrĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũthuri ti Mũngarĩ, philosopher na Gĩkũyũ angĩtwo atĩa? Ndũkũnjĩra ũmũthĩ, no ũgĩkorwo nĩ ũĩ nĩ ũrĩnjĩra. Nĩ wĩra wa Tondũ niĩ nĩ nyendaga rĩrĩ mũthuri, ndathomire handũ ngĩrwo philosopher na gĩthũngũ, ngĩrwo nĩ mũndũ is a lover of knowledge, mũndũ mwendi ũmenyo mũno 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 mũno, mũndũ ugaga niĩ, thĩ ĩno ngarutwo kuo ũngĩethaga ũmenyo. Niĩ ona niĩ nĩ njugaga atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ tũtigũtũra kuo rĩ, na nĩ njũĩ marĩtwa maitũ matikariganĩra. Matingĩriganĩra. Niĩ nĩ njũĩ for sure. Matingĩriganĩra. Ona twauma gũkũ mĩaka ĩngĩ igana, mũcara ndakariganĩra, mũngarĩ ũyũ ndakariganĩra, niĩ ona niĩ ndikariganĩra. Andũ maugage atĩrĩrĩ, those were great philosophers. No rĩu nĩ tũgũkĩrehe rwario rũu na Gĩkũyũ. Hau nĩ hega. Mũthuri ũyũ nĩ egũthiĩ kwenjera. Hau Na nĩ nĩ hega. thayũ, nĩ Nĩ thayũ. thayũ mũno. Ĩĩ. Ona he mũndũ wandirikania atĩ ndikarĩ ngũgweta icio, nĩ mwarĩ wa maitũ wanyandĩkĩra. Hĩndĩ ĩyo nguona ngĩng'etia thimũ. Anjĩra atĩ no ũririkane tũgĩthikĩrĩria Mbũgua wa Mũmbi rĩndio-inĩ. Oh! Host. Ndakwĩra nĩ Aya, Ngai. nĩ mwathikagĩrĩria? Yes, of course. Mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Kamau. Ah, Nĩ KK. Nĩ my boss hĩndĩ ĩmwe. KK. Na agĩthika harĩa arĩ. Wa kũrĩa coro. Ĩĩ. Nĩ ageithĩke mũno makĩria. Nĩ thayũ. Ĩĩ, Rĩu rĩ, ĩĩ. ona Wega FM ĩ njĩra. Haya, ĩ njĩra? Ĩĩ, nĩ ĩroka. Nĩ thayũ, nĩ thayũ. Ĩratahĩria eroreri. Ĩĩ, nĩ thayũ. Wega FM ĩ njĩra. Ndagũthaitha. Nĩ ĩroka. Koguo nĩ rĩtete nguo no rĩro nĩ rĩtete nguo. Nĩ thayũ. Rĩu mwena ũngĩ mwena ũyũ ũngĩ maũndũ nĩ mambĩtie gũthondekwo. Nĩ thayũ, nĩ Rĩu thayũ. ũhoro ũcio rĩ, Ĩĩ. itemi rĩa njano nĩ rĩrĩkũ na bata wa njano nĩ ũrĩkũ? No tũtanamba gũthiĩ hau, he handũ ngũnjĩrĩte atĩ tũgũthoma. Na nga nĩwe ũgũtũthomera. Ĩĩ. Tondũ thimũ yakwa nĩ ĩteire mwaki. Ĩĩ, nĩwe ũgũtũthomera. Ũkũnjĩrĩte thome. Nĩ Ayubu. Ayubu. Nĩ Ayubu 8 kuma mũhari wa 8. Ĩĩ, nĩ Ayubu. ũkũnjĩrĩte. Ĩĩ. Na nĩ wega rĩrĩ tũthome, tondũ tũgũgĩka atĩa? Nĩ tũthome. Atĩ ndagũthaitha, Ayubu 8 mũhari wa 8, ndagũthaitha taikia maitho na thutha mahinda-inĩ ma tene, wone ũrĩa maithe maitũ merutire. Atĩrĩrĩ, ũtũũro witũ nĩ mũkuhĩ, no tũtirĩ ũndũ tũĩ. Matukũ maitũ gũkũ thĩ mathiraga o ta kĩruru. O ta kĩruru. Reke andũ arĩa ogĩ a tene magũthomithie, thikĩrĩria ũrĩa maroiga. Ah, nĩ thayũ. Arĩa a tene, arĩa mandĩkĩte njano ya Magũthomithie. ya Ngai, arĩa mandĩkĩte njiarano. Njiarano kĩrĩma-inĩ. Makandĩka maũndũ ma tene nĩgetha ũthome, nĩgetha ũigue ũrĩa maroiga, atĩ ithanjĩ rĩ, no rĩkũre kũndũ gũtarĩ maĩ? Marura rĩ, no makũre kũndũ gũtarahĩte maĩ? Maĩ mangĩhwa rĩ, marura macio na ithanjĩ rĩu no kũma momaga, matarĩ makũrũ ma kũhũthĩrwo. Mũngĩaga gũtwandĩkĩra njano ta ici rĩ, atĩ tondũ kĩrĩra gĩtingĩiganĩra njano-inĩ rĩ, ciana citũ igathoma kĩ? Ciana citũ ikamenya atĩa? Na nĩkĩo ndakũria atĩrĩrĩ, itemi rĩa njano, tondũ njano nĩ ibuku, bata wa mabuku ma ũndũire rĩ, nĩ ũrĩkũ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, mũcera, na ningĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa handũ hau watũthomera. Nĩ thayũ. Handũ hau hena ndũmĩrĩri njega mũno mũno na nditũ. Kwanja ndũmĩrĩri ĩyo ya gũtuĩka atĩ ithanjĩ no rĩmere handũ hatarĩ maĩ, aca, tondũ rĩrĩ, ithanjĩ rĩ, to kwenda rĩendaga kũmera handũ harĩa harĩ maĩ, nĩ ũrĩa rĩathugirwo na rĩgĩtabarĩrwo nĩ mũrĩũmbi, atĩ ũndũire wa ithanjĩ, ũndũire wa ithanjĩ, kana rĩ China, kana rĩ Amerika, kana rĩ Afrika, nĩ atĩ rĩkũraga handũ harĩ maĩ. Noguo nĩguo ithanjĩ rĩhana kuma kĩambĩrĩria, no ũndũ ũcio ndũgacenjia wa ithanjĩ nginya thĩ ĩgathira, ongorwo nĩ ĩgathira, amu ithanjĩ rĩ, rĩgũtũrĩra ũndũire warĩo rĩrĩa rĩaheirwo nĩ ndũire. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, ũndũire wa kĩndũ ndũcenjagia, aca, tondũ ũndũ ũcio, ũndũire ũcio rĩ, umĩte ndũire-inĩ, na ndũire nĩyo kĩhumo. Ithuĩ rĩ, tũhana ithanjĩ rĩũmĩte, amu kũrĩa twahandĩtwo maĩ-inĩ nĩ mũtũmbi Mũrungu mwene hinya wothe rĩ, nĩ tweheririo, kana nĩ tweherire, kana weherire na gũtindĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo mũthũngũ mũimwoneire, agĩkweheria hau harĩ maĩ, agĩthiĩ agĩkũhanda handũ rũnyanjara-inĩ, handũ hatarĩ maĩ. Na nĩkĩo mũthĩ ũyũ rĩ, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ kũrĩra rũrarĩra. Gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe, gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe niĩ njũĩ, no anga ũrĩa ndĩrĩonio ũtaraugwo mbu, ũtarĩ na kĩrĩro, kana nĩ ndwari, kana nĩ mũrimũ, kana nĩ kwaga kĩhiko, kana nĩ ũmaraya, kana nĩ njohi, kana nĩ kĩĩ, kana nĩ kwaga mawĩra, kana nĩ mbara mũciĩ. Gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na mbu ya mũthemba ũyũ kana ũrĩa. Ngemi iria ciĩragwo ciumaga na mũciĩ rĩu nĩ ciagire. Ngemi icio nĩcio maĩ marĩa ma ithanjĩ, amu nĩcio ũgacĩru, amu nĩcio thayũ, amu nĩcio ũthii wa na mbere, amu nĩcio gĩkeno kĩa mũciĩ. Ũmũthĩ nĩ mĩciĩ mĩnini mũno, na ndiũĩ nĩ ũrĩkũ tũngiuga wĩna gĩkeno, amu ngemi icio nĩ ciathirire, tondũ maĩ marĩa Ngai atũmbĩire twĩ ithanjĩ, twĩ rũruka rwa Gĩkũyũ, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, nĩ meheririo nĩ mũthũngũ. Na waria kĩũria kĩega kĩa rĩrĩ, na nĩ njũĩ mũngarĩria gũcokia kĩa njano. Gũtirĩ njano ya bata thĩinĩ wa thĩ, na niĩ no njuge atĩrĩrĩ, Ngai ndatũmbaga tũkandĩka njano, aca, nĩtwarie ma. Ngai ndandũmbaga tũkandĩka njano, amu korwo nĩ njano rĩ, Angĩacemanirie na maithe maitũ, amonie kwandĩka na amere andĩkai, ona Bibilia-inĩ tũmĩgwete. Angĩacemanirie na Adamu, amuonie kwandĩka na amwĩre andĩke. Hatirĩ handũ Adamu andĩkire ibuku. In fact, niĩ na woni wakwa, hatirĩ handũ Mutha andĩkire ibuku, na no njuge ũguo rĩngĩ. Waiga ũguo rĩngĩ? Hatirĩ handũ Mutha andĩkire ibuku. Tondũ wa kĩ? Athomeire kũ? Ah, Mutha mahinda macio ma Mutha rĩ, tũkiuge nĩ Mutha wandĩka, karĩ we warĩ mũthomu. Ũmũthĩ Mũngarĩ nĩ arandĩka ibuku tondũ nĩ mũthomu, no tiwe wika mũthomu ĩkũmenya gũcana. Nĩ andũ aingĩ moĩ gũthoma thĩinĩ wa mahinda maya ma ũtũũro wa thĩ. Koguo rĩ, no tuge atĩrĩrĩ, mĩaka ĩngĩ 5000 ĩgĩũka rĩ, tũngĩkerwo no Mũngarĩ tu wa mbarĩ ya Thũme wandĩkire ibuku rĩ, nĩ tũkoria atĩrĩrĩ, karĩ o we tu wathomete? Ngũkĩendaga kuga atĩrĩrĩ, na Mũngarĩ nĩkĩo nĩekuongerera hau, ibuku rĩrĩa rĩa bata mũno na Ngai atigire ĩagĩtiga na ibuku rĩtatharĩkaga, rĩrĩa gũcana maũndũ, nĩ ngoro. Ngoro nĩ ibuku rĩrĩa inene mũno. Nĩ ngoro, na ngoro nĩyo ibuku rĩa Ngai. Na nĩ kamũtitũ gatumanu. Ngoro nĩyo ibuku rĩa mũmbi. Na Ngai rĩ, rĩrĩa ombire o rũrĩrĩ o rũrĩrĩ rĩ, agĩta ithe wa mbere wa o rũrĩrĩ rĩ, tondũ hau nĩho rũrĩrĩ rwaumire rĩ, ĩyo nĩyo twĩtaga manifesto na kana manywo. No nginya angĩathire ere o ithe o ithe wa rũrĩrĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndakũmba wĩ ithe wa rũrĩrĩ, na nĩ ũgĩtwo ithe wa rũrĩrĩ. Ndũngĩtwo ithe wa rũrĩrĩ ũtarĩ na njiarwa. Koguo niĩ Ngai nĩ ngũkũhe njiarwa. Rũrĩrĩ rũrĩa ngũkũhe rĩ, ũkarũiga ũna. Nĩ Na thayũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kĩrĩra ũkarũhe nĩgetha ũgĩcane ngoro-inĩ ciao. No rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, tondũ na tũtinatigĩrwo kĩrĩra rĩ, ngoro-inĩ citũ rĩ, Nĩkĩo gĩtirĩ ho rĩ, nĩkĩo tũragĩetha. Na mũthuri ti mũrũgu akĩmaria akamenya atĩrĩrĩ, ndegũtũra ta ihiga karĩa kanini, amenya rĩ, Irĩri rĩake. Irĩri rĩake rĩ, nĩ atigĩre rũrĩrĩ. Nĩ thayũ. Amba ũkinyie hau, tondũ nĩ njũĩ twĩ nawe nĩ tũhanĩire kwaria mũno. Twambe tũkinyie hau. Na ũndũ ũrĩa wamakia nĩ atĩ thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Maina Matheri me studio. Nĩ Maina Matheri. Koguo mwangĩharĩria tondũ ituĩka rĩ Kaituĩka rĩ, aya naguo ngũthiaga kuga kaituĩka rĩkinyire. Nĩ thayũ wa baba itũ. Makwerio. Tondũ ũngĩkinya Maina nĩo me studio hatirĩ mwangi ũrĩa ũmwe rĩ, mamenye ti kwega. Kwega. Ituĩka nĩ tũrarĩkia. He kĩũria tũkũrĩtie kĩgiĩ njano, bata wa njano. Bata wa wa mũmbi njano. nĩ atarĩria tongerera mbũgũ ĩyo na tũkĩongagĩrĩra mbũgũ ĩyo na njĩra ya naihenya rĩ, tamba ũheane ndũmĩrĩri ciaku cia macakaya, wambe ũheane ndũmĩrĩri ciaku cia macakaya, tondũ tũriganĩirwo. Nĩtũriganĩirwo. Na tũthiĩ maũndũ-inĩ macio mangĩ nĩ ũndũ wa awa Kĩnyanjui wa Kamau, ithe wa Kĩnyanjui wa Rũraya. Nĩ ngwenda ũgwete ciugo ũgĩcoka gũtwĩra bata wa njano kana bata wa mabuku nĩ ũrĩkũ. Ah, nĩ thayũ nĩ ũndũ wa kũndirikania ũhoro wa mũthuri ti Kĩnyanjui kana Thiong'o wa Kĩnyanjui. Tũmwĩtaga Kĩnyanjui wa Rũraya. Tũgagĩcakaya mũno tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo mareciria ũhoro wa kũhurũkia ithe wao. Ithe wao etagwo Kĩnyanjui wa Kamau wa Gathoma, na nĩ Mũngarĩ wa mbarĩ ya Maina. Maikaraga kũrĩa Rũitũgitũ, no korwo no haha wa Ngigĩ. Ũtũũro wao, ithaka ciao cia ndeba ciĩ hau, no ũrĩ kũgũra tĩri na ũciarithania rĩ, kũu nĩkuo gũtuĩkaga mũciĩ. Koguo ngenda kũmera nĩ tũnyitanire nao o harĩa marĩ, nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera, mamenye atĩ ngarĩ ĩrĩ gũka ĩkagĩrio rigitũ. Nĩkĩo na ithuĩ tũrageria na njĩra ciothe tũtige nĩ twanyitanĩra atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio akahurũkio, ona ithuĩ tũkĩrĩ o hamwe na andũ acio. Na njuge atĩ meyũmĩrĩrie, ithuothe tũkoragwo rũgendo-inĩ, no ũrĩa mwĩthiĩri rĩ, ũcio tugaga amũkĩrwo nĩ maithe make kana ngomi ciao na thayũ, na ndakae gũthiĩ gũcirithio. Ithuĩ nĩ ithuĩ twatigwo gũkũ rĩ, nĩ ithuĩ irĩ rĩa mũthuri ũrĩkũ? Mũcio. Ũcio. Nĩ twarithio ũtũũro harĩa watigwo, tondũ o mũndũ na ihinda rĩake, na nĩkĩo tũciaraga. Nĩ thayũ. Na nĩ thayũ. Nĩ thayũ. Thayũ. Haya, rĩu ngwĩciria no ũcokie kĩũria. Mamũmbire njũĩ nĩ ekũheana Nĩ ekũheana. Ndamũkinyĩria mwaro. One. Tũhe bata wa ibuku. Rĩu rĩ, niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndathikĩrĩria Mũngarĩ akĩaria, akiuga ũhoro wa gũcana njano. Itiacanagwo, na ona Ngai witũ rĩ, nĩ ma ndatũmbaga atĩ tũcanage njano. No kwĩragwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thome. Nĩguo. Nĩma. Kana na igoti. Nĩoĩ atĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya inyuĩ mũcane o ta ũrĩa cicanagwo nĩ arĩa matũreheire ũũgĩ ũyũ. Nĩguo. Nĩ twarĩtie ũhoro wa nyoni ya mũnyaka hĩndĩ ĩmwe o kĩrĩra-inĩ. Tũkĩaria ũhoro wa nyoni ya mũnyaka ĩkorete gĩkuũ na mũmbi methingira kũrĩa matũraga o kĩhumo kĩao matarĩ maragĩa ciana. Na nyoni ya mũnyaka rĩrĩa yambĩrĩria kũheana ũhoro wa ũtũũro wa marika rĩ, kuma o harĩa tugaga nema thĩ tũgathiĩ Karirao, tũgathiĩ tũthiĩte tũgoka nginya Manduti rĩ, nyoni ĩyo harĩa yakinyire kwaria, yakinya he Manduti, yambire gũkira. Yakirire nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ yamenyire rĩrĩa wakinya Manduti rĩ, nĩ gũkagĩa kirigica. Kirigica nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa mũtaratara wa ũtũũro ũrĩa watũraga rĩ, ndũgũthiĩ na mbere rĩngĩ. No Ngai aingĩririe ũndũ ũrĩkũ? Ũcio. No Ngai aingĩririe ũndũ ũcio. Ũngĩcoka he mũndũ wĩtagwo Chege wa Kĩbirũ rĩ, ũrĩa wetirwo mũgo nĩ ũndũ wa ũgo ũrĩa arĩ naguo rĩ, wa Kĩbirũ augire atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wanyu rĩ, nĩ gũgoka andũ erũ matũ, andũ mahana ciengere, andũ marĩkoragwo na tũmĩtĩ tũrauma mwaki, andũ mehumbĩte matonyo makahana o ta ciĩhuruta, no ũgwati wao no ta wa ciengere. Ũguo nĩguo ekire atĩa? Akiuga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ nĩ magoka na kĩrĩra, na kĩrĩra kĩao rĩ kĩmũthathaĩrie tondũ nĩ marĩ Ngai wao, na gũtirĩ andũ, gũtirĩ rũrĩrĩ thĩinĩ wa thĩ rũtarĩ Ngai wao. Na ti kuga atĩ o rũrĩrĩ rũgĩe na gakai, aca. Nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩtaga Ngai witũ Ngai kana Mũrungu mwene hinya. Wathiĩ Isiraeli rĩ, githĩ matimwĩtaga Jehova? Kũrĩ angĩ mamwĩtaga Enkai, kũrĩ angĩ mamwĩtaga Nyasai. Tiguo? Ngai no ũrĩkũ? No ũmwe. No ũrĩa ũmwe. Atĩ andũ arĩa tondũ magoka na kĩrĩra rĩ, kĩrĩra kĩrĩa kĩao rĩ, mũgĩthũrime, tondũ magoka na ũgĩ mũingĩ. Ĩ nginya wa gũthondeka mang'ũri ũcio tũrahũthĩra ũmũthĩ. Nĩguo. Na gũthondekera nginya ing'aratua. Itahanĩire ciageragĩrwo nĩ ng'ombe tene. Na gũtũrehera nginya njĩra cia gũthiĩ atĩ ũngiuma haha nĩ ũgũthiĩ rũraya na ndũrabatara gũthiĩ na mĩaka 10. Ũrabatara o kuoya kĩndũ kĩhana karwĩgĩ. Wĩkĩre hau thĩinĩ wa mũthagu wĩke atĩa? Andũ acio tondũ nĩmagoka na ũhoro wa kĩrĩra kĩa Ngai wao rĩ, mũtikanatũmĩkĩre kĩrĩra kĩa Ngai wao. Nĩguo. Nĩkĩo tũraria ũhoro wa ũndũire, tondũ we rĩ, ũkaugaga we ũtũraga atĩa, tondũ ũndũire waku nĩwekire atĩa? Rĩu ndĩraria ũhoro wa njano na nĩwe ũkũnjĩrĩte njarie ũhoro wa njano. Nĩ tondũ rũkorwo ũranjĩra atĩrĩrĩ, twambe tũthomerwo highlights. Tuonio maũndũ marĩa megũka. Tuonio maũndũ marĩa megũka rĩ, nĩ ndĩrona mũgeithie mũno nĩ mũciri Ngũgĩ Mwĩthaga e kũrĩa South Africa. Nĩ ngatho. Na mũndũ wĩtwo Kagai Mũgacikũ, mũrathi mũithĩra andũ e mĩtambo-inĩ, Irũngũ wa Kĩrere mĩtambo-inĩ. Nĩ harĩ mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mũngai mũndũ mũirũ, akoragwo Rũraya onake. Akanjĩra ngeithi nyingĩ kuma gũkũ Rũraya. Chinese moigaga atĩ nĩ kũrĩ ũtonga mũingĩ mabuku-inĩ gũkĩra ũtonga wa aici arĩa maigaga thahabu na fedha. Rĩu akaigana kĩngeno, there is more wealth in books than what one can find in Pirate Island. Ũcio nĩ Mũngai mũndũ mũirũ watwĩra kĩhara nĩrĩ nake mĩtambo-inĩ mũno. Ben Mĩrĩng'ũ, na nĩnguonete mũthuri wa mũthĩgi wĩtagwo Kabakaba, ona Nyamũgo Kingdom maranjĩra me mĩtambo-inĩ, ona kaihũa gaku getagwo Gacago wa Kĩoria. Thayũ, thayũ. Ke mĩtambo-inĩ, Ũcio na nĩ andũ angĩ mũriũ. aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ. No nĩ tũgũcoka thutha kahinda gatarĩ coho, twambe tũingĩrie hanini, twambe tũmenyithio maũndũ marĩa megũka mohoro-inĩ. Twarĩkia kũmenyithio maũndũ marĩa megũka na Wanjirũ wa Ngata igĩthiĩ kwĩgera thaa ĩmwe, na ndũkariganĩrwo thutha wa thaa ĩmwe tũracoka o haha na angarĩ erĩ na mũcere ũmwe kĩng'ore. Twacoka haha. Ĩ hihi wĩ mũhũri biacara na no wende biacara yaku yongerere faida, kana wĩna kĩmenyithia oro gĩothe ũngĩenda gĩkinyĩre mũingĩ? Bas, rĩu relax, amu Wega TV nĩ tũrakũhe kanya ga gũtangathia biacara yaku na kĩmenyithia gĩaku gĩkinyĩre andũ aingĩ makĩria. Wega TV, tũikaraga nawe thĩ, tũkaranĩria, Tũkaiguithania nĩguo gũtigĩrĩra biacara yaku nĩ yagacĩra. Kwa ũhoro makĩria tũcerere wabici-inĩ citũ Max Plaza, third floor, ng'ethanĩra na Kasarani Police Station, na no tũhũrĩre thimũ kana wandĩke SMS kũhĩtũkĩra 0719 767 767 kana ũtũtũmĩre email kũhĩtũkĩra info.wegamedia@gmail.com. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga na o mũndũ o mũndũ nĩ arĩ rũgano rwake, rũgano rũrĩa angĩandĩka ta marũa matuĩke ma gũthomeka na nĩgetha atuĩke wa gũteithĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩkĩo niĩ ndĩrakũrehera tabarĩra ya marũa maku, na nĩgetha tũgathoma marũa maku tũkamenya ũrĩa ũkĩte mũtũrĩre-inĩ na marĩa ũragerera, ũgakorwo na ihinda rĩega rĩa kwĩitũrũra. Nĩ ũrĩheagwo motaro matiganĩte, ngoro yaku ĩkahona, ngoro yaku ĩkainamũka, na nĩgetha ũgakorwo wĩ mũndũ ũgwĩtũrĩra na thayũ. O gũkũ Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Marĩa tũkũharĩrĩirie wega hwaĩ-inĩ. Uadilifu system, case management system, it is currently only in the headquarters and the 8 regional offices. We have not been able to go to counties and some countries because of lack of funds. Luckily for judiciary, they have all the funds. Renson Mulele gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ĩgiĩ watho ta mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. Serikali imeamua kupiga darubini sana maneno ya mabroka ambayo wanajaribu kusumbua Wakenya wasipate passport kwa muda mfupi. Na ninasema kwamba DCI amepewa instructions na serikali kuhakikisha kwamba wamekamata mtu yeyote ambayo anajaribu kuchukua pesa ama kuchukua hongo kwa Wakenya ili wapate mambo ya passport. Ekwĩrwo ana gũikio ngono magĩkuruhanio na ungumania wabici-inĩ cia thama. Nake Mathĩ wa Ngara gũthiĩ na mbere gũikara thero ũũ arĩ thutha wake kũimwo bũndi nĩ igoti. Ngatho cia mwanya nĩ twacokereria thĩinĩ wa itĩna rĩa kerĩ, na ũmũthĩ twĩna matĩna mana mũtambo-inĩ tondũ nĩ twathiĩ rĩa mbere, nĩ twacoka rĩa kerĩ thutha wa mohoro. Ndũkae kũhutia mũtambo tondũ tũgũcoka o haha na angarĩ aya tũrĩ nao tũthiĩ na mbere kwaria ndereti thĩinĩ wa ceceni twendete ya Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Tũgĩcoka itĩna rĩa gatatũ na rĩa kana ngetha tũgĩtirihe. Na njoe kamweke gaka gũcokeria ngatho Wangeci wa Kagũre nĩ gũkorwo mũthenya wa kandi kiumia kĩhĩtũku kana mũthenya wa kana kiumia kĩhĩtũku wĩtagwo kandi na Gĩkũyũ. Nĩ anyitĩrĩire wega mũno mena Mũngarĩ, nĩ matwarithirie tabarĩra wega mũno na ndemeroragĩra ndĩ jamu-inĩ. Ngwĩciria tũkwaria na thirikari mamenye ũrĩa megwĩka na jamu-inĩ. Andũ ta ithuĩ twathiĩ jamu-inĩ tũgakorwo tũhĩtũka kandi, tũgoka tũhĩtũkĩte iria ingĩ, tũkahoria mwaki tondũ twĩ wetagwo essential hĩndĩ ya COVID. Yetagwo essential services. Essential services. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, Mũngarĩ tũtanaikĩria ũgũtwĩraga bata wa mabuku kana bata wa njano. Tũkwaragia ũhoro wa njano. Ndũgĩtirithie. Tũkuga atĩrĩrĩ, kĩrĩra gĩa kũhandwo ihengere-inĩ cia ngoro rĩ, nĩ kĩega mũno. Ũguo nĩguo Mwene Nyaga hihi angĩendire. Nĩguo. No rĩrĩ, mũndũ wa thĩ rĩ, ndatũraga ta kĩhiga. Na nĩkĩo tũraria ũhoro wa irĩri. Ũgatiga ki. Ũgathiĩ hihi ũriganĩre ũguo ta mĩrĩo yangĩ. Nĩkĩo ũhoro woka wekĩrwo thĩinĩ wa njano. Na nyakerũ rĩ, ũrĩa woka rĩ, mũndũ mũgwa kĩbirũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa arotaga, ũmenye mũndũ mũgwa kĩbirũ arĩ mũndũ wahehagĩrĩrwo nĩ Ngai. Na nĩ oyagwo ũtukũ, agathiĩ agatwarwo iria-inĩ, agacoka agacokio gwake. Agĩcokio gwake akoragwo ahetwo ũhoro. Koguo ti athũngũ onete. Kana ciengere ciaragia ũhoro wacio. Kana nyoka ĩno ĩratahĩka andũ, SGR. Kana nyoka ĩno augaga atĩ ĩrĩa ĩtahĩkaga andũ kuma iria rĩa Rũkanga, ĩrorete karia ka Rwĩgĩ rĩ, ĩgathiĩ ĩkĩmeragia andũ na ndĩkũhũna rĩ, ĩgacoka ningĩ ĩgathiĩ ĩkĩmatahĩkaga rĩ. Nĩ taũndũ, nĩ ũndũ onaga na njĩra ya kĩoneki. Nĩ amenyaga kĩrĩra nĩ gĩgeka atĩa? Nĩ gĩgoka. Nĩ gĩakinya handũ, gĩtindime na no mũgĩkĩrire thĩinĩ wa kĩ? Ihengere. Thĩinĩ wa ihengere ici tũreka atĩa? Tũrahota gũthoma kana tũgacicana na tũgacithoma. Gĩkũ kĩaugaga atĩrĩrĩ, Mũthuri mũkũrũ akuĩte rĩ, nĩ ta nĩ ta kũgũcina ikũmbĩ rĩa ũgĩ. Tondũ rĩrĩ, gĩkuũ no kĩkariga atĩrĩrĩ, hiti ĩrĩa ĩrĩaga tombo wa mũthuri rĩ, mũthuri ta ũyũ wĩ haha rĩ, kana ta ũyũ wĩ haha rĩ, Gathenge mania. ĩrĩaga kĩndũ kĩega. Tondũ rĩrĩ, ĩ nĩ ũĩ ũgĩ ũrĩa wathikirwo nda-inĩ ya hiti ũrĩa ũigana? Nĩ mũingĩ. Na rĩkorwo hihi athuri acio a tene nĩ maguũkĩirwo ĩ, atĩ mamenye kĩrĩra gĩkĩ he handũ gĩgakinya gĩtindime kĩage. Tondũ nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, athuri nĩ maugaga atĩrĩrĩ, gatagatĩ wa, wa, wa mwaka wa 1952 nginya, nginya mwaka wa 1959, Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ ũndũ wathiaga na mbere. Gũtiaruagwo, gũtiaracagio, maũndũ marĩa Mũgĩkũyũ ekaga ta rĩu tuge akorwo nĩ ũhoro wa gũtigĩrĩra atĩ ũhoro wa, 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 wa ituĩka nĩ watwarithio na mũtaratara nĩgetha ũkinyanĩre rĩ, maũndũ macio mothe mahanire ta ma atĩa? Ta marũgama. Nĩ tondũ wa kĩ? Mũthuri rĩ, na nĩwe gĩtugĩ kĩa mũciĩ rĩ, nĩ atwarwo kiugũ. Athuri nĩ mathiĩ kũrĩa kũrĩa kĩrĩa kũrĩa ithamĩrio. Ithamĩrio. Matiga atimia. Atimia matigwo mĩciĩ nĩo rĩu athuri. Niĩ no niĩ mũthuri. Na no niĩ mũtumia. Na no niĩ mũtumia. Koguo mbeũ itũ ĩrĩa tũtũraga tũragia yahandirwo yaumire na kũrĩ. Atĩ atumia nĩkĩ gĩtũmaga marere ciana rĩ. Mbeũ yakĩhandirwo harĩa na ĩgĩthikĩrĩrwo na ĩkĩmera. Rĩu rĩ, njano rĩ, nĩ tũgũkĩandĩka tondũ wa maũndũ marĩkũ? Tondũ ona mũgũ wa kĩgĩrũ nĩ atwĩrire kĩrĩa hihi mũtakũrũmĩrĩra rĩ, kĩrĩa mũbatiĩ gwĩthema nakĩo rĩ, nĩ ũhoro wa kĩrĩra kĩa Ngai wa andũ arĩa. No ithuĩ tondũ Gĩkũyũ tugaga atĩ nĩ tũĩ ũhoro mũno wa kuoya kĩndũ kĩgeni tondũ andũ matiũĩ ngũ. Andũ moyaga kĩ? Andũ moĩ icere. Ithuĩ rĩ, ona kũhana oro ũguo rĩ, Nĩguo. twahanyũkĩra kĩrĩa kĩa kĩa nyakerũ. Na nĩ kĩega mũno tondũ mũndũ ũyũ ũretwo mũnyakerũ rĩ, ĩ, mũndũ ũrĩa akĩhana Ngai. Na nĩũĩ angĩkorwo mũndũ akĩhana ta Ngai rĩ, ona angĩkwĩra rĩa mai maku ũgũkĩrĩa. Nĩ ũkũrĩa. Ĩĩ ndagũthaitha. Nengera marĩa mai. Ĩĩ. Tondũ mũndũ ũrĩa ahana o ta Ngai, atĩ we hihi wagĩa na gathĩna ga kĩongo nĩ kĩrakũrĩa ĩ, akũnengera kanyamũ kaigana ũguo kabũrũgũtũ, wameria, igĩthira ndagĩka ithano rĩ, Wagĩra. kĩongo kĩu gĩaku gĩtira gĩtirĩ handũ kĩrakũrĩa. Mũndũ ũrĩa nĩ hĩndĩ nĩ rĩ atahanire Ngai. Eh, na nĩkĩo marahota kuga atĩrĩrĩ, kwa Waing'a ndigaco Ndigacoka. kwa Waing'a ndigacoka. No ithuĩ rĩ, na ũrimũ witũ rĩ, tũreciria Waing'a nĩ caitani. No mũndũ ũrĩa warĩ ũguni thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwanyu rĩ, mwathi mwamwĩta caitani. Na ithuĩ Gĩkũyũ tũtiarĩ handũ rũthiomi-inĩ kĩndũ gĩtagwo caitani. Caitani nĩ scapegoat. Atĩ angĩkorwo we kwanyu nĩ mũregete kũrĩha mathirĩ rĩ, mathirĩ marĩa marĩ kuo mbere ya mbara gũka-rĩ, ũgũkora kwanyu kwĩna thĩna. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, he mũtumia wĩtagwo Wanja, akĩhe ũhoro wa rĩrĩ, mũthuri ũratwarwo rehab. Rehab nĩ harĩa mũndũ aigagwo keheri-inĩ. Kahingĩro ka ng'aro. Ũkahingwo. Nĩ kahingĩro ka ng'aro tondũ Mũng'aro wake nĩ wamũkĩrire. Ona maũndũ make nĩ ekire atĩa? Nĩmakinyire mũico. Ona ndareraga. Nĩguo. Atwarwo harĩa. No rĩrĩ, hihi Wanja no amenye atĩ mũthuri ti kũmaramara nĩgetha atuĩke nĩ egũtwarwo keheri karĩa ka mũng'aro? Thakame ĩkĩrĩ njigũ. Thakame nĩ njigũ. Kũrĩa kwao rĩ, kũiyũrĩte njohi. Mũthuri ũngĩtuĩria ũgũthiĩ ũkore rĩrĩ, ona nyina wa mũndũ ũyũ ũrakunda, ũrakemba njohi ũũ, ti mũgũre. Arĩa maugire atĩrĩrĩ, ũke ũke ũtũrehe kĩrĩa ũratũrehera, no ndũkarehe kĩndũ gĩtagwo njo njohi. Ndũgatũrehe kĩndũ gĩtagwo njohi. Gacohi karĩa gathiaga karathima mũndũ arĩ agĩthiĩ kũrua rĩ, kana hihi ona akĩrĩkia kũrua, tondũ njohi nĩ yatwaragwo na mũndũ arĩkia kũrua rĩ, ũgatwarĩra mama guo rĩ, nĩgetha akiuge mũriũ, nyamũ ĩno rĩ, ndĩkanagũtue ngombo. Ĩ tũtigĩtwaranagĩria na gategwa. Gategwa kahutio ũguo kerwo, ĩ mũriũ, nyamũ ĩno rĩ, hutĩtie haha rĩ, ũngĩrohana tayo, ũngĩrogĩa miutha, ũgĩe hinya. Wako cũcũ. Ĩ, wa, ũgĩe na hinya wa Watimbũrio. Ĩĩ. Ona nyamũ ĩno. No rĩrĩ, ndakũhe ũhoreri. Hinya ũcio mũru ĩhũthagĩra tondũ wĩra wao nĩ wa gũkĩrũgĩra rĩ. Ĩĩ. Ume thĩinĩ waku ĩ. Ehe. Thĩinĩ wa nyamũ ĩrĩkũ? Ũninĩrwo ũndegwa. Wehererio ũndegwa ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ tondũ gũtirĩ mũndũ mũrũme ũtakoragwo na ũndegwa thĩinĩ wake. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Njano ici rĩ tũcanĩte rĩ ici na ingĩ rĩ ihithĩte mbũgũ na ũgĩ. Nĩguo. Nĩ ũgũkora maũndũ maingĩ mũno Ĩĩ. matangĩagwetirwo nĩ aguka na Ĩĩ. baba. Ĩĩ. Tondũ maũndũ maingĩ rĩ Ehe. nĩ maũndũ maingĩ mũno twaragia. No ta rĩu tũkiuma haha tondũ nĩ tũgũkorwo tũthondekete ibuku rĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũngĩoya gĩcani gĩake na Ehe. kĩhengere Nĩguo. anjie gũcana maũndũ macio akĩenda kũruta njano rĩ. Ĩĩ. No arute njano ĩgathomagwo mũthenya ũmwe nĩ njiarwa iria igoka. Tondũ ũgĩ ũyũ rĩ Ehe. hatirĩ hĩndĩ ũgatiga gũtuĩka irio ũkarĩo nĩ mbĩa. Niĩ ndamakio nĩ rũkwaro tondũ aranjũria no tũrĩkĩrie hau ndamũria ona tũkĩarĩtie. Rũkwaro arenda gũtwĩkĩra ngwaro. O rĩu tuoka rũkwaro aranjĩra tũrĩkie. Ĩĩ. Na nĩguo andũ mandĩkire gũkũ Ĩĩ. Mũgĩ Steve na Ĩĩ. Kaimani atĩ atonyi aya aitũ nĩ akũhingũra rũrĩrĩ maitho ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ĩmwe. Ĩĩ. Na ũmũthĩ nginya ndinamahe namba yakwa ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ ũndũ wa ciũria nĩ 0777 145 161 0777 145 161 ya Mbũgua wa Mũmbi nĩ 0723 9429 29 0723 9429 29 nayo namba ya Mũrũgu wa Kĩmari 0786 750 455 786 7 0786 750 455 ngona ndũmĩrĩri nyingĩ biũ he mũndũ ũretwo overseer Fred wa Njohi aratwĩrorera kuma Kenyatta University Mwa, nĩ ngatho. na andũ angĩ aingĩ tũkĩrĩkia ta twĩre atĩrĩrĩ Ĩĩ. kũiga library thĩinĩ wa nyũmba rĩ tondũ kũrĩkia tũrarĩkia na nĩyo ya mũico rĩ ũngĩkorwo na library ũrĩigaga mabuku rĩ kana ũgũre screen ya wall to wall rĩ andũ acio erĩ no wĩ mbere. Ah, muthuri ũyũ no nginya ũkorwo nĩ ũthomaga rũgano rwa muthuri ũmwe, one of the most successful people in the world, muthuri ũmwe ũrĩa tũngiuga gĩtang'a mũno mũno na ũrĩa wĩragwo nĩ mũhoreri mũno wĩnyihĩtie, Ĩĩ, na nderwo na icembwe. wĩtagwo Warren Buffett wa kũrĩa America. Nĩguo. Na he hingo arĩ the top billionaire in the world. Ona rĩu ndagĩte gũkorwo e top 20 to 30. Ugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũtendaga gũkariganĩra thĩ ĩno atũraga ethaga ũmenyo. Nĩguo. No ngĩthiĩ gwake nĩ arĩ library ndiũĩ gwĩtwo atĩa na gĩkũyũ ya mabuku wall to wall. Ĩĩ, ikũmbĩ nĩ ikũmbĩ nĩ ngatho ikũmbĩ rĩa ũgĩ atĩ ũgũkora mabuku matahana. No irimũ rĩ, irimũ andũ mateyũĩ, andũ a gũthira rĩ, ũkoraga TV nĩyo wall to wall no ibuku gũtirĩ, kana no kabuku karĩa merĩtwo magũre na hinya nĩ thirikari tondũ nĩ rĩa mwana kana rĩa thukuru. Nĩ thayũ. Nĩ thayũ, nĩ Reke thayũ. ndĩmugĩre ũhoro tondũ tũracoka. Nĩ thayũ, Nĩ ĩĩ, tũracoka thutha wa ĩĩ, mohoro. ĩĩ. Wanjiru wa Ngata arĩkia gũthoma mohoro nĩ tũgũcoka na ndakwĩra namba ya Mbũgua wa Mũmbi mwandĩki njano ĩno ya maya Ngai, namba yake nĩ 0723 94 2929. Nayo namba ya mũndũ ũgwĩtwo Mũrũgu wa Kĩmari ũrĩa wandĩkĩte njano ĩno, Mũrũgu wa Kĩmari namba yake ya thimũ nayo nĩ 0786 750 455. Nĩ tũracoka thutha kaira gatarĩ coho thutha wa mohoro. Na niĩ yakwa nĩ 0777 145 161. Ngetwo Mũthamaki Togno. Thutha wa mohoro nĩ tũracoka tũtirithangie tondũ twĩna makũmbĩ ma ũgĩ, twĩna tũnya tuohoro thĩinĩ wa studio. Wangarĩ wa Rũkwaro oya mĩtambo nĩgetha ũrĩtũcokia thutha-inĩ. Na nĩ thayũ.